Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kiria rirathimaga ni kirirathimikaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Ona korwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday, turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.
ona mwana mũnyinyi mũthamaki wa thamaki ndukae gũtiganĩria mũndũ onao ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie. No mũthamaki, thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha mathere na metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengerana moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ kũhotithia, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Mũthamaki Ngai, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma Saitani me rungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũratwĩra atĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao
Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, Mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku.
nyota werinĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ nĩ itũkinyĩrĩire wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa Jeremia 6. Na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrakinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana. Bwana asifiwe sana. Tũrakinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana, tondũ nĩ wega tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgakoragwo tũtwaranĩte ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega Ngai atũteithie na Ngai atũhe gũkũrana atĩ we kwarahũrwo nĩ Ngai, warahũrwo nĩgetha ũmũgocithie. We kũringaringwo nĩ Ngai, waringaringwo nĩgetha ũmũgocithie. We gwĩtwo na gũkorwo wĩiguĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, weigua nĩgetha ũrute magongona megwĩtĩkĩrĩka mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. We gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna hinya na ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ũteithie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ona tũtingĩtĩĩkana. No rekei tũgerie gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgerie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ, tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũrikarike hanini thĩinĩ wa Jeremia 6, nĩ kamũra-inĩ ga 6 na 7 na 8, tũthome tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na twambĩrĩria tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 6, na hena ũndũ ndĩrenda tũmenye thĩinĩ wa Jeremia 6, na hena ũndũ ndĩrenda twĩcirie, na hena ũndũ ndĩrenda tuge niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Na tũigue. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩtemerei mĩtĩ, mũmĩhumbe ihũmba nene ing'etheire Jerusalemu, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkũherithio, amu ũhinyanĩrĩria mũtheri noguo ũtũire thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa Jerusalem na ũhoro wa ũhinyanĩrĩria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Na ndĩrakwĩrire Jerusalem tondũ nĩ mũciĩ mũtheru na nĩ warĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo, na nĩguo Adanieli mahoyaga mang'etheire. Ũhinyanĩrĩria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jerusalemu nĩ ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Tareke
twicirie uhoro wa kiugo giki nikio ndenda twicirie witemerei miti mumihumbe ihumba nene eng'etheire Jerusalemu wikuire muti waku wa kwambwo naguo witemere muti waku wa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Witemere muti waku wa ũhonokio wikuire mutharaba waku. Mwathani arogocwo. Wikuire kiugo kia Ngai wikuire ũhonokio wa Jesu Kristo haria muti-ini mutharaba-ini. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ugugutemera muti, we niwe ugwitemera muti, na niwe ui uri ukubanga muti waku, niwe ui uri ukwenda gukua muti waku. Biashara-ini iyo uri thiini wayo iyo uraruta, niwe ui ukwenda gwitemera muti waku wa ũhonokio na njira ya maheni ma kibiashara, kana ukwenda gwitemera muti waku wa ũhonokio na njira ya kwaria uhoro uria wi wa ma. Mwathani arogocwo. Koguo ri mucii ndagika-ini na ithaa riri muti waku wa kwambirwo gutiri mundu gugutemera, we niwe ugwitemera muti waku wa kwambirwo. Bwana asifiwe sana. Na muti uyu wi thoni ugitemwo na ugikuo, wi thoni ugitemwo na ugikuo. Bwana asifiwe sana. Ni uri ruo na ni uri maithori maingi, no we niwe ugutua matua ma muti uria urenda gukua ũhonokio-ini. Miti ĩrĩa ĩrũthĩrĩirio Golgotha nĩ ĩtatũ, no muti uria wina ũhotani na wa kũhotanĩra mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe nĩ muti uria Jesu Kristo arambĩtwo thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ yothe muti uria wina ũhotani nĩ mũtharaba wa Jesu Kristo, na ndwakuirwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. Wakuirwo nĩ Jesu Kristo na Simeoni Mũkurene, na muti uria akoretwo aiga thĩ Simeoni Mũkurene nĩ wa icembe rĩrĩa arĩmaga narĩo, kana wa mũraũ ũrĩa arĩmaga naguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko-inĩ maitũ nĩ mehokeirwo mĩtĩ mĩingĩ, no mĩtĩ ĩno yothe nĩ tũkũmĩiga thĩ tũkue mũtharaba witũ wa kwambwo naguo, wa kwambĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mothamaki mothe nĩ tũkũmaiga thĩ tũrongorie kĩrĩra kĩa mũtĩ ũmwe tu ũrĩa mũrũ wa Ngai arambĩirwo thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Muti ũyũ nĩ ũkũũkua, no nĩ mũritũ na nĩ mũrũrũ, nĩ mũritũ na nĩ mũrũrũ, no nĩ mũtĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩaguo nĩ ũhonokio na ikenero tene na tene matukũ matarĩ mũthia, no gũkũ kũngĩ guothe nĩ mũrũrũ mũno, nĩ mũrũrũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa maĩ, akiuga maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Na rwĩ thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ rwa mũtharaba nĩ rũingĩ na nĩ rũnene, no gũtũiguithia ruo rũrũ. Mĩnoga ĩno ya mũtharaba nĩ mĩingĩ, no gũtwaũra mĩrigo ĩno nĩgetha tũhurũke.
Mwathani arogocwo. Kinyururi giki ni kiingi miti-ini ino. Rumena ruru ni ruingi na ruthuro ruru ni runene, na waganu uyu no muingi. No uria ugutuohora minoga-ini ino yothe ni uria urambirwo muti-ini uratoria miti iria ingi yothe. To muti ucio urakuire Mwathani nocio Mwathani arambirwo uratoririe miti yothe ya githaka ona iria i maguta ma goro. Bwana asifiwe sana. Aratoririe miti ya ndamaiyo, aratoria miti ya mithabibu. Haleluya. Tondu we niwe urekuire muti wake wa kwambwo naguo. Arateithirio no mundu umwe tu, Simeoni Mũkurene. Bwana asifiwe sana. Wihaririirie gukua muti waku uhana atia? Mutharaba waku uwihaririirie kuukua atia? Ukuhigwo maita maigana rugendo-ini ruru? Urona to kugwa maita maigana rugendo-ini ruru? Urona to kunyaririka gutarie atia rugendo-ini ruru? Mwathani arogocwo muno. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire na maundu mothe magacire ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ni ahinyiriirio ni athĩnjĩri Ngai. Magĩciria nĩ marĩkia wĩra, magĩciria nĩ mamũtoria, magĩciria nĩ mamũnina. We mũtharaba-inĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa etemeire wa gũkũra kĩrĩndĩ akiuga wĩra nĩ warĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrotuteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotuhotanĩra. We niwe ũgwĩkuĩra mũtĩ waku, wĩkuĩre mũtĩ waku. Ũguo mũrigo wothe niwe wĩnaguo. Wewe ndio utaamua venye utafanya. Msalaba ni yako na no nginya ukue. Lazima uibebe, lazima ubebe hiyo msalaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itura rĩrĩ rĩkũherithio tondũ rĩihũire ũhinyanĩrĩria. Rĩhinyanagĩrĩria atĩa? Tondũ rĩtiendaga kuona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema kana gĩgĩthiĩ na mbere. Rĩtiendaga kuona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema kana gĩgĩthiĩ na mbere. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ akũhotanĩre njĩra-inĩ iria ciothe ũkũgerera na njĩra-inĩ iria ciothe ũrĩgeraga. Ngai witũ agatũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ agatũhotanagĩra mahinda marĩ mothe. Ngai witũ agatwaragĩrĩria ona rĩrĩa twĩ toro tũkomete tũkerigwo. Ngai witũ agatũhotanagĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. O ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga maĩ-rĩ, ũguo noguo itũũra rĩu rĩtherũkaga waganu. Amu hinya na wanangi nĩmo maiguagwo kuo. Ningĩ ũndũ ũrĩa ndũire nyonaga ũiyũrĩte kuo-rĩ, no wa andũ marwarĩte na magurarĩtio nguraro mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgũtaũkwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. O ta ũrĩa gĩthima gĩtherũkaga maĩ-rĩ, gĩthima ta ũrĩa gĩtherũkaga maĩ matekũmenyekana kũrĩa maroima, na gĩthima gĩtihũaga maĩ. Tiga ici ingĩ ciothe twenjaga cia kwenja na moko, nĩ kũrĩ ithima ciakoragwo na kũrĩa ngurumo-inĩ. Maĩ matherũkaga ihiga-inĩ,
mai matherũkaga tĩri-inĩ wona makunũkĩte ũguo gũkunũka, mai makoragwo me mega mũno, na gĩthima kĩu gĩtũraga gĩtherũkĩte mai. Na gĩtherũkaga mai matheru. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ gĩthima kĩa mai, no nĩ kũrĩ generation ĩgũka, tondũ mĩgũnda yagaywo ithima icio nĩ ta cianinirwo, ithima icio nĩ ta ciathikirwo. Bwana asifiwe sana. Na gĩthima kĩu kĩngĩakorirwo kwanyu mũgũnda, mwatuaga nĩ kĩanyu, mwatuaga gĩthima kĩu nĩ kĩanyu, no nĩ kĩrĩ ũtiganu na kĩrĩa mwenjaga mũciĩ, nĩcio mwĩtaga borehole. Ngai witũ arotũteithia atĩ ũguo nĩguo itũũra rĩu rĩtherũkaga waganu. Waganu ũrĩa ũratherũka thĩ ĩno na waganu ũrĩa ũratherũka matũũra marĩa tũrĩ, ũratherũka ta maĩ ma gĩthima, ũringithanĩtio ta maĩ ma gĩthima. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, tondũ twĩ waganu-inĩ ũcio, twĩ generation-inĩ ĩno ya mawaganu gũtherũka ta maĩ ma gĩthima. Twĩ matũũra-inĩ maya marĩa mawaganu maratherũka ta maĩ ma gĩthima. Bwana asifiwe sana. Twĩ matũũra-inĩ marĩa waganu nĩ fashion, nĩ design. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra, tondũ mawaganu maya maratherũka ta itherũkĩro rĩa gĩthima. Tatara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kwĩna mawaganu maigana wĩkaga me magigi. Gũtirĩ mũtĩ mũrũrũ ũtarĩaga, gũtirĩ maĩ marũrũ ũtanyuaga, gũtirĩ waganu ũtekaga, tondũ thĩinĩ waku nĩ gũtherũka kũratherũka waganu ta maĩ ma gĩthima. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ Ngai, na nĩatũiguĩrĩre tha, tondũ mĩĩrĩ ĩno ndĩratherũka maũndũ mega, ĩratherũka indo ndũrũ, ĩratherũka mawaganu, ĩratherũka ũndũ wa kũiria Jehova Ngai ngoro. Ndũrĩ ũndũ wĩciragia mwega meciria-inĩ maku, ngoro yaku ndũrĩ ũndũ wĩkaga mwega, matua maku matikorwo me mega, mwĩrĩ ũyũ ndũgocithagia Ngai, mwĩrĩ ũyũ ti mũtheru, ti hekarũ ya Ngai, mwĩrĩ ũyũ ũratherũka mawaganu, na itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩratherũka mawaganu. Ũguo rĩgĩũka kũninwo ũkũninanĩrio hamwe narĩo, rĩgĩũka kũnũhwo ũkũnũhanĩrio hamwe narĩo. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku ũiyũrĩtwo nĩ ũrogi, mwĩrĩ-inĩ ũcio waku ũiyũrĩtwo nĩ ũmaraya na ũtharia, mwĩrĩ-inĩ ũcio waku ũiyũrĩtwo nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe, ũratherũka mawaganu ma mĩthemba yothe. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mwĩrĩ ũcio waku ũiyũrĩte igenyo, ona itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩhana o ũguo. Ũguo we na itũũra gũtirĩ kĩndũ gĩgũtigara. Waganu rĩratherũka itũũra-inĩ, noguo waganu ũrĩa ũratherũka thĩinĩ waku. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Rekei tũhonokio na tũthambio na tũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na Ngai atũririkane rũciinĩ rũrũ, athambie mĩĩrĩ ĩno na meciria maya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũma njuge tũingĩre direct nĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana,
na nikwenda uthikiririe wega Jeremia 6 kamũra-inĩ ga 8. Bwana asifiwe sana. Tutige gutinda turugite twambiriria hau ga 6 ka 7 ga 8 na ga 8 niko nyuma ngukoretwo ngitarget ni tondu wa urutani uria wiho uria roho wa Ngai ekundeithia. Reke twambe tuthikiririe rwimbo tugicoka kuingira thiini wa Jeremia 6 kamũra-inĩ ga 8. Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria
twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Mwathani arogocwo muno. Hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Twaringithania mĩĩrĩ ĩno itũ na matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na tuiga onao yo ĩhana gĩthima, tondũ ĩratherũka o mawaganu matheri. Gĩthima kĩrĩa gĩtũraga gĩtherũkĩte maĩ, gĩtherũkaga maĩ matheru. No mĩĩrĩ ĩno itũ yaringithanio na gĩthima, yo ĩtũrĩte ĩtherũkĩte o mawaganu, ĩtũrĩte ĩtherũkĩte o maũndũ ma ũũru. Matũũra marĩa tũrĩ matũrĩte matherũkĩte o mawaganu, matiĩkaga maũndũ matarĩ ma kũhinyanĩrĩria, matiĩkaga maũndũ matarĩ ma kũgocithia. Maũndũ marĩa mothe mekaga ti ma kũgocithia Ngai. Maandĩko nĩkĩo maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6:8, atĩrĩrĩ we Jerusalemu, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ itherũkĩro rĩa mawaganu. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwĩriragĩria maũndũ ma gũtũũra, wĩriragĩria o maũndũ ma gũthira. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo gĩaku, na nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ ciugo kuuma tũnua-inĩ twa anabii arĩa ũthuurĩte na ũkaamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ihoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩre Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtaarwo, tondũ wetĩkĩra gũtaarwo na wetĩkĩra gũthikĩrĩrio, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũtaarĩke. Wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũthikĩrĩrie. Na wĩtĩkĩra gũtaarwo na ũthikĩrĩrie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Twataarwo tũtigane na ũmaraya, rekei tũtigane naguo. Twatwarwo tũtigane na ũtharia, rekei tũtigane naguo. Ngai atũteithie na atũhotithie. Twataarwo tũtige kũhoya ngai cia mĩhianano, Ngai atũiguithie, atũhotithie Ngai na atũteithie
kwaga kuinamirira ngai cia mihianano. Twatarwo twitikire gutarika. Mwathani arogocwo muno. Twatarwo tutigane na uhinga na maundu ma kuhataniriria. Ngai atuteithie tutigane na maundu macio mohinga na maundu ma kuhinyaniriria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwĩrĩ ũyũ witũ, mĩĩrĩ ĩno itũ yatarwo ĩtigane na kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Rekei tũtarĩke ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tũtige kũũria tarĩ ithuĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ yatarwo ĩtuĩke ya kuohanĩra, ĩtuĩke ya kũrekia ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩrai o ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ twetĩkĩra gũtarwo Ngai nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhotanĩra. Rekei matũ maitũ mende kũigua ũtaro mwega ũrĩa umĩte kũrĩ Jehova. Rekei matũ maitũ mende kũigua kĩrĩra kĩega kĩrĩa kiumĩte kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tugeretie gutarwo no nĩ tũremete. Tugeretie kwarĩrio no tũtirathikĩrĩria. Ngai ndeithia mataro marĩa ingĩheo nĩ Roho waku Mũtheru ndĩmathĩkĩre. Mwĩrĩ ũyũ no wage gũgwathĩkĩra tondũ ngoro no yende no mwĩrĩ wage hinya. Ngai hotithia. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Itũũra rĩu ũrĩ nĩrĩo Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Sorry. Ĩtĩkĩra gũtarwo. Ĩtĩkĩra gũtarwo. Namo mataro marĩa ũreterera nĩ marĩkũ? Andũ aingĩ maneterera mataro marĩa megwĩka nĩgetha matonge, ũrĩa megwĩka nĩgetha makĩrĩ andũ arĩa angĩ. Na rĩkorwo watarĩka, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na mawaganu, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na mĩhianano, na rĩkorwo ndatarĩka ndigana na kuna maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marenda mataro ũrĩa megwĩka nĩgetha mathiĩ mabũrũri marĩa mena wonjoria, wendia na wonjoria, wendia na ũgũri, nĩgetha matonge biacara-inĩ. Kĩrĩra kĩrĩa andũ marenda kũigua nĩ ta kĩu. Ningĩ ũrenda kũigua kĩrĩra gĩa kumagara, ũrenda kũigua kĩrĩra gĩa gũthiĩ na mbere, no ndũrenda gũtarwo na ndũrenda kũigua kĩrĩra gĩa kũgocithia Ngai wa Isiraeli, gĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Ngai hotithia kwenda kũigua kĩrĩra gĩaku, tondũ kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda kũigua nĩ kũrĩa ploti irĩ na kũrĩa irenderio, na ndagũra ploti ĩmwe igana gũcoka ndĩmĩendie 250 na njoke njĩtie mũndũ deposit ya 100,000 arĩha mũgũnda wĩ wothe 100,000 rĩa 50 faida, ndĩmwĩre arĩhe na mĩeri 3, ũgatongera hau. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio nĩmo meciria marĩa andũ menamo, namo nĩmo maũndũ marĩa andũ marenda kũigua. Bwana asifiwe sana. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmatongia, andũ marenda kũigua maũndũ ma gũthira gũkũ mũhuro wa riũa, no matirenda gũtarĩka ũhoro-inĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Merwo merire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie kwĩrira, tondũ na twageria nĩ tũremagwo, tũtihotaga gũikara ũrĩa we Ngai wendaga. Na hau ũrĩ Mwathani nĩ njũĩ nĩ hatheru. Ngai ũtũrĩte wĩ mũtheru, na Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
ndukahe kuirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndukahe kuirio ngoro nĩ niĩ, ndukahe kuirio ngoro nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndukahe kuirio ngoro nĩ niĩ Mwathani, ndagũthaitha ndukairio ngoro nĩ niĩ, thĩ ĩno no irio ngoro nĩ niĩ, andũ aitũ na andũ akwa no mairio ngoro nĩ niĩ, no njiguĩrĩra tha na ndukahe kuirio ngoro nĩ niĩ. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndukahe kuirio ngoro nĩyo. Andũ ao no mairio ngoro nĩyo, no ndukairio ngoro nĩ athuri aya warahũrire nigetha maigue kĩrĩra gĩaku na metĩkĩre gũtarĩka. Aya metĩkĩrire kwarahũka, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mwarahũkĩte, arĩa mũrerorera na mũrathikĩrĩria Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani, aya reke matarĩke nĩ kiugo gĩaku, reke magũthikĩrĩrie na magwathĩkĩre, na mataro maku mamakinyĩrĩre o matũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mataro marĩa andũ marenda kũigua nĩ ũrĩa andũ megwĩka nĩgetha magĩe igweta. Mataro marĩa andũ marenda kũigua nĩ ũrĩa andũ megwĩka nĩgetha meke maũndũ manene na magĩe ngumo na magĩe mbeca. Macio nĩmo mataro marĩa matũ mathikĩrĩirie. No gũkena na kũrathimwo nĩ matũ marĩa mategetwo mathikĩrĩrie mataro marĩa megũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na mathikĩrĩrie mataro ma Jehova, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Nĩ kũrĩ matũ maikaraga mathikĩrĩirie magĩgũtega nĩ tondũ wa ũru, no Ngai nĩ atũtigithũkanie na matũ maya. Mendaga kũigua ũru waku, maitho mendaga kuona thĩna waku. Ngai nĩ mũhotani, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokũhotanĩra na matũ maku mende kũigua mataro o marĩa moimanĩte na kũrĩ Jesũ Kristo. We wetereire kũigua mataro marĩkũ? Tatiga kũnjokeria o ũnjokerie. Githĩ ndũrĩ na ndĩrũ ciaku? Githĩ ndũrĩ na mĩbango yaku? Githĩ ndũrĩ na maũndũ marĩa ũrabanga hitho-inĩ na mangĩ moimĩrĩte nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa andũ arĩa makwĩgiĩ? Mataro marĩa ũrenda kũigua nĩ marĩkũ? Githĩ ti macio? Ndũkĩhingũre matũ mũthenya wa ũmũthĩ ũigue mataro ma kiugo kĩa Ngai, wĩrirĩrie Ngai ũyũ ũtegũcenjia na Ngai ũyũ ũtekũgarũrũka. Advice iria ũrenda nĩ irĩkũ? Nĩcio kũigua. No gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa megũthikĩrĩria mataro marĩa moimanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai ndeithia kũhota gũthikĩrĩria mataro marĩa moimanĩte na kũrĩ we, tondũ ndikwenda ũirio ngoro nĩ gĩthire. Ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya. Ndirĩ mwagĩrĩru, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, na maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu ndingĩkuhĩrĩria. No nĩ ngwenda kũigua mataro maku nĩgetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndara Mwathani kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, ndara Mwathani kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. We wetereire gũtarwo nũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo Ngai ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, nĩguo Ngai ndakairio ngoro nĩwe. Njĩtĩkĩre gũtarwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ani rebuke waganu-inĩ, mehia-inĩ, ũru-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ani rebuke ũmaraya-inĩ, ani rebuke ũtharia-inĩ, ani rebuke ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme,
njitikire gutarwo nigetha iguru na Ngai ndakae kuirio ngoro nenie. Mwathani arogocwo. We wetereire gutarwo uri ukuingira biacara-ini ya wendia na uguri. Wetereire gutarwo uri mundu agiraga mucere Tanzania na goka akendia. Wetereire gutarwo uri ukwambiriria gukombanithia mbeca cia cairoko nigetha utonge narua. Ona wabici ni uhingurite. Haleluya. Gutarwo kuria urenda gutarwo ni gwa guthira. No gutarwo gwa kiugo kia Ngai ni gugutuma tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo muno. Ni wetereire gutarwo. Wina mibango ya gutarwo. No mataro maria wetereire ri matiragocithia ithe witu. Wetereire mataro maria mukumagara nigetha ukigie muthuri waku aigagirire mucara wothe metha-ini. Tondu ni mururu muno. Riu ukona no umukigirie. Mwathani arogocwo. Na atumia aria mukigagia thuri mutikoherwo mwaga kumbura mehia maya na mawaganu maya. Umburai mawihia na mawaganu maria mwanagirira thiini wamo. Tondu Ngai ni ekuirio ngoro ni ithui. Rekei tumbure mawaganu maria tukurite twi thiini wamo. Rekei tumbure mawaganu maria tukurite twi thiini wamo ari na ithe witu. Ona atumia ingi nigetha moimagare mathie mabururi ma nanja matierire athuri ao. Muthuri ingiraga nyumba agakoraga ni guthirwo. Agakoraga ka message thimu-ini rucio, I'm on another land. Na Ngai agatigwo ari o Ngai. Kimako gikoneka. Athuri ni moimagarite matekwira atumia ao kuria mathiite. Mwathani arogocwo. Athumia ni magite kwaria micii-ini yao. Athuri ni maremetwo ni kwaria micii-ini yao. Ni tondu wa mahinya na maroho maria marahuthika. Gutiri kundu gutari na maithori na gutiri kundu kwega. Hari wega umwe tu ukuoneka o gwitikira gutarwo ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Atumia mararira maithori ni tondu wa thuri ao guthie na kurogerwo na ku. Na indo ciothe ikagarurwo ikandikwo muiritu ucio. Ni maithori maingi. Ngai witu arotuiguirira tha na twitikire gutarwo ariu na ari a ithe witu. Uhotani wa Ngai witu uronekana iguru ria andu aria megwitikira gutarwo matigane na mawaganu na macokerere Jehova nigetha Ngai ndakae kuirio ngoro ni ithui. Ngai ni ekuirio ngoro ni ithui ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Rekei twambe tugarure itha na twambe tuheo rwimbo ati maundu no meri maria mari hoi mwaki kana muoyo mundu ni ecuranie. Aria miguai kana muikare tondu gutiri watho mweru ukite ukoima iguru. Uria mutuire mwiritwo noguo mukwirwo. Gutiri undu ungi uragaruruka. Wihariririo tarwo nigetha Jehova mwene uhoti Ngai mwene hinya njitikire ndarwo nigetha ndakae kuirio ngoro nenie. Ngai ndaguthaitha ndukae kuirio ngoro nenie. Matu makwa ni meguthikiriria mataro maku. Thank you. Mwaki kana muoyo
mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
ukaima iguru ukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri wano mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu
Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe na atwĩhokera gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ihoya ritũ nĩ Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo muno. Nigetha kĩ? Nigetha tũtigatigwo tũkirĩte ihoru. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩina atĩrĩrĩ: Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Oi oi. Haleluya. Ũcio nĩ waririkana rwĩmbo twainaga ũguo tene rĩrĩa twarĩ anake. Nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa, ngũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia. Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia matu-inĩ na rĩu ciahutatĩra. Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Mwathani arogocwo. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahuruke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia mwĩrĩ. Irema ici nĩcio iratũma Ngai airio ngoro nĩ ithuĩ. Oi oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ wahota gũkorwo ũgĩciria ndĩ raini-inĩ ya mbere kana wĩ raini-inĩ ya mbere, no nĩ ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai ararĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twahota gũtigwo tũkirĩte ihoru nĩ kũmaka, tuonete tũgĩtigwo thĩinĩ ũtarĩ gĩkindĩrio hĩndĩ ya rapture ĩgĩkinya, na twĩciragia nĩ tondũ nĩ twarahũkaga mahoya ma rũcinĩ tũrĩ raini-inĩ ya gũthiĩ ikenero, no nĩ tondũ wa irema cia mawaganu ma mĩĩrĩ ĩno itũ magatũma tũtigwo. Nĩkĩo tũgũtigwo tũkirĩte ihoru tũrigwo haiya karĩa marathiĩ angĩkorwo ithuĩ tũtirathiĩ, tarĩa marakinya Jerusalemu njerũ angĩkorwo ithuĩ tũtirakinya, na ũrĩa twanate toro, na ũrĩa twanacererwo nĩ gũkoma, na ũrĩa twanokĩra tene, na ũrĩa twanathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na headphone, na ũrĩa twanaikara thĩ gwitũ metha-inĩ twĩrorera na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani wandigwo ũguo ngirĩte ihoru. Mwathani arogocwo. Wahota gũtigwo kirĩte ihoru, waga kwĩmenya na waga gwĩtaũkwo.
Ngai he kwimenya na gwitaũkwo nigetha ndigatigwo ngirĩte ihoru makĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩũĩ he rwĩmbo rũtakainwo hĩndĩ ĩyo rũrainwo ihinda rĩrĩ no tiguo reka. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke, ngũria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire iyo hĩndĩ ĩyo rũtikainwo rũrũ tondũ hĩndĩ ya kwĩrira nĩ ĩno ariũ na ithe witũ. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo nĩ rũkagarũrwo ciĩkĩrwo nyĩmbo cia raika na cia Roho Mũtheru, wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Hĩndĩ ĩyo ndatũire ndĩmwĩraga nĩ rwa ihinda rĩrĩ, nĩ rwa kĩhunjio kĩa ihinda rĩrĩ wĩrire nigetha ndũgatigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Ngai tũrotũteithia. He rwĩmbo rũngĩ ngũnyitithania nacio ciothe. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya. Na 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 na. Haleluya. Ni ngwenda gũkau kamũraini ka mbere. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũrana ihinda rĩrĩa tũrĩ, mathaa marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkũrane mahinda na mathaa. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai arohotanĩra mũno. Nigetha tũtigatigwo tũkirĩte ihoru rĩ, no nginya twĩmenye na twĩtaũkwo. Tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya tũtigwo twĩna ihoru rĩingĩ nĩ tondũ wa kwaga Roho Mũtheru thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩmenye na twĩtaũkwo na twĩtĩkĩre gũtaarwo na tũthaithe Ngai wa igũrũ ndakahe kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Matũ maitũ metĩkĩre gũthikĩrĩria mataaro, matikahe kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na nigetha tũtikahe gũtigwo tũkirĩte ihoru, nĩ kũmaka. Kĩbungo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia, githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa weĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia matu-inĩ na rĩu ciahutatĩra. Oniona harĩa harangenia nĩ hau. Haleluya. Ũgĩtigwo kirĩte ihoru,
ukiuga ati ndeiraga ni tunini ati tatu tudekaga ati ndoragia. Bwana asifiwe sana. Ndiye kandi turata uko ni kiugo giki thiini wa ibuku ria Jeremia 6 muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Na tulithomete ringi ni ukuririkana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ, bũrũri ũtigwo wĩ maganjo. Haleluya. Ũyũ Ngai ndaracenjia kana akagarũrũka, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, na tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga kenda rĩ, tondũ ndĩrenda twarie ũhoro wa matigari ũrĩa makaharwo rĩ, ũrĩa matigari makaharwo, ta ũrĩa thabibũ, ngwĩciria nĩ waririkana tũthomete ibuku rĩrĩ, ta ũrĩa thabibũ iharagwo cigekĩrwo gĩkabũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũigue rwĩmbo ũkorwo wĩharĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Makale monde gwaka kigongona
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Sorry. Bwana asifiwe sana. He kanyamu tũgũcekaga na thimũ nĩgetha tũmenye kũrĩa ũhoro ũkinyĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa komenti cianyu iria ciothe mũkomentĩte, na nĩ wega nĩ tondũ andũ maranjĩra nĩ mamaka mũno nĩ rwĩmbo rũu, matireciirĩtie nĩ rwa mahinda ta maya, na nĩ wega mũno, na Ngai witũ no egũthiĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerwo like page yakwa Bishop John Gĩthiri na magathĩka. Ngai amũrathime mũno, tondũ wathĩki ũtuĩkaga ũkĩrĩte magongona mothe. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ 200 angĩkorwo ithabu rĩa Gideon rĩtigaĩkaga, gatagatĩ-inĩ ka andũ 3,000 andũ 300 nĩo Ngai athurĩte na akamũra. Ũguo ndũgatangĩkage nĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra akũraiki page o mũthenya o mũthenya. To tiothe mathurĩtwo, tiothe mangĩkenio nĩ ũndũ ũcio, tiothe mangĩkenerera ũndũ ũcio. Ũguo ndũgatangĩkage nĩ ũndũ o wothe wĩkĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo, na wĩkĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩĩo maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ ũndũ ũtagocithagia Ngai. Anga mathaa nĩ mateng'era mũno andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 9, na nĩ twathoma kamũraini ga 6 na ka 7 na ga 8, na ngwĩciria nĩ twataũkwo nĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũteithia. Kamũraini ga 9 Jeremia 6 roiga atĩrĩrĩ 9, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, haha thikĩrĩrie mũno, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio ta hũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Atĩ andũ nĩ kũharwo makaharwo ta thabibũ, na to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũngano-inĩ wa arĩa atheru. Nĩ kũharwo makaharwo ta thabibũ. Na nĩ ngwenda ũririkane thabibũ ĩkĩharwo ĩkoragwo ĩgethetwo nĩ matigari. Na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte kũheana example na kahũa. Ngiuga kwĩ hĩndĩ kahũa gakoragwo ka mũrugano mũno, gakerua mũno, na kwĩ hĩndĩ gathiragwo gathiĩ kũhara, na hĩndĩ ĩyo ya kũhara ge thĩna mũingĩ mũno, tondũ ũkoraga kahũa kabegũ kamwe ke haha karĩa kangĩ ke harĩa, ũgĩgathio ke mĩnoga mĩingĩ gũkĩra gũtua ka mũhũrũra ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mbegũ ĩmwe ĩ haha, ĩrĩa ĩngĩ ĩ mwena ũyũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa igũrũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa thĩ, na mbegũ ĩyo nĩ njĩru, nĩ kũharwo ĩraharwo. Nĩ ĩrabatara ĩharwo nĩgetha twarwo gĩthĩi. No mũhari wa mbegũ ĩno nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno, na ke mĩnoga mĩingĩ mũno ona kahũa. Ndakũhe na kahũa nĩgetha understand. Kahũa ka mũharano ke mĩnoga mĩingĩ, na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩ mwanatua kahũa. Onokorwo ndwanatua rĩ nĩ wanona gagĩtuo, kana ona kwanyu rĩ nĩko gagũthomithĩtie na nĩko gakũrerete. Bwana asifiwe sana. Na kahũa ka mũharano ke mĩnoga. Ũguo nĩguo mwene ũhoti akahara thabibũ iria itigarĩte, iria ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wake mwamũre.
uguo nĩ thabibu ĩmwe haha ĩrĩa ĩngĩ haha, na ciothe iria ciĩ hau nĩ iretana mwathani ũyũ mwathani ũyũ mwathani ũyũ mwathani ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ ithe witũ, tarekei tũtige kwĩyugithia na kanua, tarekei tũtue matua mega na marũmu kuma ngoro-inĩ citũ, nĩgetha onakorwo nĩ kũharwo tũkũharwo ta thabibu, tũkorwo tũrĩ mbegũ iria itigarĩte, matigari ma mũtĩ wa kahũa, tũtuo kamwe haha karĩa kangĩ haha, na hinya wa Ngai wonekane. Ngai witũ aroheo ũgooci. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ, o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Taigua ũrĩa Jehova aroria thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũnyitithanie. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, Ngai niĩ no nyende Ngai ũnjarĩrie ũhoro na ngũigue. Niĩ njarĩrie ũhoro nĩ ngũigua Mwathani, na ũhotithie gũkũigua. Ngai nĩ mwĩhokeku. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, atĩrĩrĩ, matũ mao menjika na matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Ti andũ aingĩ makenagĩra ndũmĩrĩri cia Jehova, nĩ andũ arĩa Ngai aharĩte. Ingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku, nĩ andũ anyinyi mũno macikenagĩra, nĩ andũ anyinyi mũno mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai na makamĩkenera. Ndũmĩrĩri cia Jehova maticikenagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai maticikenagĩra. No mbegũ ĩrĩa ĩtigarĩte ĩmwe haha na ĩrĩa ĩngĩ haha na ĩrĩa ĩngĩ harĩa ya kũharwo, ĩngĩnengerwo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ iguaga na ĩkamĩkenerera. We nĩ ũkenagĩrĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, kana nĩ kũnegena ũnegenaga? Bwana asifiwe sana. Twanatũmwo kũrĩ andũ, no kaigua ndũmĩrĩri ĩyo ndĩna iyũkio. No rĩrĩa thĩna woka nĩguo gwethwo, rĩrĩa ruo ruoneka nĩruo gũcario, nĩ hĩndĩ ĩyo gũcario. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova wĩra ũcokere ũrĩa yoigĩte. Nĩ njĩkĩte ũguo nĩ mũndũ, ngĩmwĩra ndigũcokera, ihinda nĩ rĩathirire. Na hĩndĩ ĩyo arakanyihĩtie na mbeca cia nyama, to tũragio nĩ nyama yake. He hĩndĩ waheaga ndũmĩrĩri na ndarĩ na ihenya, ndianyitire na ndiaiguire, ngwenda gũcokerera ũrĩa Ngai oigĩte njigue wega. Ngĩmati ihinda rĩu rĩathirire. Hĩndĩ ĩyo warĩ na matũ ma kũigua, no ndwaiguire. Rĩrĩa thĩna woka na rĩrĩa ũgwati woka nĩguo ũrateng'era ũke ũigue wega. Ngai atangĩndeithia ndĩmĩcokera, ndingĩmĩcokera. Na ndingĩgũthaithĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, rũngaria ni njĩra cia Mwathani, thondekai ng'aratua cia Mwathani. Tondũ Jesũ nĩ arenda kũgerera njĩra icio, nake Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari, na akiuga yoneirwo kũ na yonirwo nũ? Mwathani arogocwo. Njĩra ici cia gĩtwari nĩ nditũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwanĩrĩra ing'aratua-inĩ nĩ kũritũ,
kwanĩrĩra werũ-inĩ nĩ kũritũ tondũ andũ maiguagwo makĩrĩaga thabibu na makĩgũthekagĩrĩra, no hĩndĩ ya ũgwati woka nĩguo mokaga menyihĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatũmĩtwo kwĩ mũthuri ũmwe itoĩ na itarĩ ndona, na ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra mũno, na Ngai arakũhe nginya rĩtwa, na ngerwo ũgũthiĩ nona na ngĩrwo nĩ ũgũtũngana nake akiuma gwake, nekuma na ngari ĩhana nona netagwo ũnanona, no wĩharĩrie, no igua gĩthire ũjitayarishe. Rĩa mbere ngĩciria anga he mũndũ ta ũcio twathomaga nake nĩ ũheagwo rĩtwa rĩa mũndũ ũkambĩrĩria gwetha bamĩrĩ ciao. Rĩa kerĩ ngĩrwo o ũguo, rĩa gatatũ ngĩrwo na nĩ ũgũthiĩ, na hĩndĩ ndiarĩ tigiti wa kuma Cimamani nginya kũrĩa ndathiaga. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa Ngai andarĩirie noguo ndathire ngĩkora akuĩte mũcinga wa kwĩyũraga, ndawa cia akuĩte indo ciothe cia kwĩyũraga, kahiũ, mũkwa, ndawa, mũcinga, eyũrage oime thĩ. Na ndathi ndakinya ngĩti-inĩ yake ngĩhĩtũka ngĩrũthĩrĩria, ngĩigua nĩ ndĩrerwo nĩ haha ũguo, ngĩrwo hũgũka, ngĩhũgũka o rĩmwe ngĩona ngĩti ĩkĩhingũrwo. Nĩ ngĩti iria ikoragwo ciĩ ngirimanie, nĩ matũra mairige, nginya rũgiri rũrona nyũmba ona ndũngĩona ha gũcũthĩrĩria. Tiga ũrĩa atumia na ihĩĩ mendete gũcũthĩrĩria kũndũ ngĩti, ndimenya nĩkĩ methaga. Ndikanĩrĩ wakora mamuanio nake mũkĩhĩtũka nake handũ mũgĩthiĩ thoko Gathoni agĩcũthĩrĩria ũguo. Nĩkĩ mendaga kuona hau. Wako kũu na ndũngĩgeria gũcũthĩrĩria, tondũ wa mbere nĩ matũra marĩa mairige na nĩ marĩ guoya wamo, na harĩa mũndũ agĩakĩte kamũciĩ gake gakĩiriga mũno atĩ nginya ona kamwanya ndũngĩona ga kũrora. Ngĩigua ngĩti yahingũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩrora ngĩona ngari o ũrĩa nyonirio, ngĩcoka thutha ngĩmũrũgamia, eciragia ndĩroria wĩra wa Samba Boy. Akĩnjĩra thiĩ warie na mũtumia kwa kũu, nĩwe ũheanaga wĩra na ndũkangie we, no nĩ ndakĩwonetwo. Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ti wĩra ndoka gwetha, ndatũmwo kũrĩ we. No we rĩu watũmwo? Ona niĩ nderora ngĩona ngata itarĩ mũtũme. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndatũmwo ũguo. No nĩ Ngai mũtũra muoyo, atĩ ndũgũkua ona wathi kwĩyũraga. Cokia matharaita maikuo nyũmba. Atĩ na tondũ mũtumia wake arĩ mũhoi Ngai mũno na arĩ mwĩtigĩri Ngai mũno, na ndaheagwo thayũ nĩ mũthuri ũyũ, ahoyagĩra babu kana rĩrĩa kĩoro ne gwake. Akĩmwĩta akĩma nĩ ngũkanĩtie ũhoro wa gũthiĩ ũkĩnjambithagia gũkũ, ũhoro wa gũthiĩ ũkĩnjambithagia gũkũ. Mũtumia akĩrigwo nĩ kĩ ningĩ, mbara yambĩrĩria ngĩti-inĩ. Agĩũka akĩnjũria mwanake wĩ mwega, na tondũ na roho wa Ngai rĩ, ngĩona ngoro ya mũtumia nĩ yanyamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno, no ndarenda kuonia mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ekuma kwenda kũgũtha mũtumia, akĩmwĩra ihĩamba weterere hanini, wambe ũigue ũrĩa twerwo kana ũrĩa tũrerwo. Njigue kĩ? Githĩ ti kũbanga mũbangĩte? Githĩ ati othiaga mahoya kwao? Ona ndirĩ ndamwona niĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ mwanake ũyũ. Ngĩmwĩra mũthuri tiga thĩna,
uthikiririe uigue wathike kana wage gwathika ndumiriri ni ndakinyia na ni ndainuka uguo rathi gwika gutie hinga Ngai abataritio ni muoyo waku umutungate na ngethi ngikinyirwo tondu ndigimenda nginya na makiheo ndumiriri magathaithwo ati mahuragwo nginya maithori ni ndumiriri mahuragwo nginya matu na tuia badi either you take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Mutumia kejira botige guthie ambocokie ngari ngiro ingira na ngiingira nyumba magithie kwagira tumatumbi ngimera sa ni ihinda ria mahoya ari na ri ithe witu roho wa gikuo ni murekereria guku kwanyu ni daimono no mutie thira na mutigukua no muthuri ndegukua murie niki akuite na eguthiaga ku akimuri haya uguthiaga ku mundu wakwa akimani ni ngutwite matua ma guthi kwinina umuthi wani kwandikite marua me ku bedroom tumia githie kioya ngimwiro na marua ni mandike kimoya githoma akimwira githi ndirakwirire Ngai ni akwendete utigage uru muingi no utigage uru muingi tukihoya muno na ngimuhoera hau akihonoka ono muthi no ahunjagia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri ici cia Ngai ti andu aingi maciathikagira ti andu aingi macithikagiriria ti andu aingi metikagira gwathikira mugambo wa Ngai ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Atuna ingikimariria ona ingi no ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Bwana asifiwe sana. Atiriri matumao mejika na matingi njigua. Atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Sie bara ariu na rithe witu ndumiriri cia Jehova. Ndumiriri cia Jehova sie bara nditu no Ngai atuteithirie. Na ni Ngai uthondekagira mundu njira. Wanengera ndumiriri ya Ngai tiga gutinda ukigia andu ati nyitithania na Bishop Githiri. Ngai eguthondekera njira guke ugore okuria ndi. Wanengera ndumiriri ya muthamaki wa bururi tiga guikia horo nenda-ini. Uguo ni ati ureciria muthamaki ni mundu wa guthakwo nake. Uthamaki ucio akenengeretwo ni Ngai. Mwega muru ahana uria hana anengeretwo thamaki ni Ngai. Na Ngai mwene hinya na mwene uhoti nie umuthi wa nginduma kuri muthamaki kana kuri munyinyi wa muthamaki ona kana kuri muthuri murata wakwa heane example nake ona gutuika tutikire twakigera ikaro nake ugwitwo William Kabogo. Bwana asifiwe sana. Juga ni murata wakwa tondu kwi ari gavana wakwa. Bwana asifiwe. Aginduma kuri William Kabogo Ngai eguthondeka njira ya uria nguthie ndungane na William Kabogo. Ndimuhuthagira tondu ndari bara na kiugo kia Ngai na ndari urimo wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai aginduma kuri muthuri ucio gwitwo ithe wa Ciro anjira na riu Bishop ri ndagutuma kuri former governor wa Kiambu William Kabogo. Thigutinda ngikio horo nenda-ini no waina na former governor no waina na Mr. William Kabogo. Ni Ngai athondeke njira akinyuaga cai haria na ni ngigira haria ranyuraga cai ndimuone ndimwire na munene Mwathani arogocwo na ni akuga amen. Nyuma na riboti yaku
Ngai aroiga nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo ona Ngai angĩkũnengera ndũmĩrĩri ya mũthamaki wa bũrũri ndũngĩ strain kũmuona. Kaĩ mũthamaki wa bũrũri na mũthamaki wa thamaki tarĩ mũnene. Ndũtige kwĩyanĩka ũmenyeke wĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ. Ndwĩhithe. We kegũtare. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kwĩ maũndũ maingĩ na Ngai arotũteithia. Na nĩ ũĩ ona ũngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũtũmĩtwo nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ngĩti-inĩ ciothe. Ona thigari itimenyaga igĩkũhĩtũkia. Cia kũrora ũguo irona ta wĩna thuti ya 20 na wĩna ya 1000. Wathiĩ hĩtũkĩirio ũkaingĩra. Ũgakora ũrĩa igĩrĩrwo tũmatumbĩ metha-inĩ. Kamwĩra na tondũ marona ta wĩna appointment ire. Kama mũthamaki ndoka akarigwo waingĩrĩra kũ. Akĩrĩ Ngai ũthondekire njĩra. Bwana asifiwe sana. Niona ingĩtũmwo kũrĩ mũndũ wothe. Ndingĩ strain. Mũndũmi nĩwe woĩ gĩtũmi kĩa ndũme. Nĩ athondeke njĩra nginye kuo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri cia Ngai haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũhĩtithanagia mũtaũrĩre wa iroto. Wahota kũrota na mũthamaki wa mabũrũri ma nanja wa bũrũri waku, wahota kũrota na gavana waku, wahota kũrota na seneta waku, no mũtaũrĩre wa iroto ũgeciria nĩ gũtũmwo watũmwo gwĩ seneta waku. Tau niĩ seneta wakwa rĩ nĩ Kĩmani wa Matangi. Nĩ ndĩmũĩ no ndanjũĩ. Ingĩtũmwo kũrĩ we ndirabatara gũ-strain. Bwana asifiwe sana. Nĩ example ndiramũhe andũ acio me wabici-inĩ nĩgetha muone kũrĩa tũbĩragĩra. Na tondũ nĩ ũkũhiũha kũnyita na gũtaũkwo nĩ ũrutani-inĩ ndĩ ndirĩ na mbara na mũndũ ona wothe. Ũi na mũtikanjorote niĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ningĩ rĩ tũhena example na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ wabici-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirabatara gũ-strain. Ngai arabatara kũhũthia ũrĩa tũngĩonana na seneta wa Kiambu. Thiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ, okorwo ngũkĩambĩrĩria ũrĩa andũ a tene mambagĩrĩria rĩ, kana ũrĩa kĩrĩu marambĩrĩria atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ithe witũ, Jehova Ngai aroiga ũrute igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Indo moigaga atĩrĩrĩ, ũrotũũra tene na tene mũthamaki witũ. Ngai arogwĩtĩkĩra, Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. No na rĩu ndũmĩrĩri icio rĩngĩ nĩ gũkorwo irĩ tofauti. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra rĩa Naikuru, wĩ itũũra rĩa Eldoret, wĩ thĩinĩ wa Nairobi region, ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, ũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, na ũigue ũiganĩire ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nawe nĩ Ngai, nĩgetha twarie kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrathimĩrwo wĩra wa moko maku, miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, Ngai atwarane hamwe nawe, ũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na ũmenyererwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti,
na mathanga nĩ ta marũgio. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũyũ tũtikwamba gwĩka atĩ kamũra-inĩ ga 9 na ga 10 na ga 11 na mũgendi wa 8 gũcoka na thutha. Reke twambe tũregere hau ũguo nĩgetha tũnyite ũhoro ũyũ wega, tondũ haha nĩ tũkwendwo tũtaũre iroto igĩrĩ kana kĩmwe kĩrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ arota na mũthamaki ageciria ararĩria ũhoro wa mũthamaki wa bũrũri. Kĩroto-inĩ rĩ, Ngai agĩkumĩrĩra akumagĩra ehananĩtie nao. Kĩoneki-inĩ rĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩkumĩrĩra rĩ, akumagĩrĩra ehananĩtie nao. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo mũhihinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we mũhihinyi. Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kĩrĩa rĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku, tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano, tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene, tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoe gĩtũmi, matũre maherekaga matoe gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo.
The